ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũciarwo wa manager wa SAMIDO ũĩkaine ta engineer kana Moses Barite, na manager ũyũ wa SAMIDO time to time nĩ tuonaga makĩhũra mbica na SAMIDO, o mũndũ agĩkĩra mbica icio mwena-inĩ wake gũkũ gwa social media. Na hĩndĩ ya election August last year nĩ tuonirie akĩgeria kũrũĩrĩra gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa mũciĩ gwa SAMIDO, but he lost the election. But ũmũthĩ nĩ agũkũngũyagĩra birthday yake na nĩ akorwo akĩandĩka message nene mũno akĩ-wish happy birthday, na tuona fellow celebs magĩũka hamwe na kũmũ-wish happy birthday, na nĩ akorwo akiuga atĩ mwaka ũyũ nĩ arenda andũ makorwo makĩmũhe mbeca, arĩa mangĩkĩhota kũmũhe mbeca na arĩa mangĩhota kũmũhe connection cia biacara makorwo makĩmũhe connection icio cia biacara. Ĩyo yonekana ĩrĩ wish yake ya birthday mwaka ũyũ. Karen Nyamu, ex wa SAMIDO, was among arĩa makorwo makĩyumĩria gũkorwo makĩmũ-wish a happy birthday, nĩ ũndũ andũ aingĩ matagũkoretwo makĩhoka atĩ nĩ ũkũ happen, nĩ kĩũndũ gĩakorwo gĩgĩ surprise andũ aingĩ. O ta mũingĩ, Karen Nyamu nĩ akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa comment section ya manager wa SAMIDO na akorwo akĩmwendera happy birthday, no we amwendera happy birthday in a very special way, na akorwo akĩmwĩra arore M-Pesa balance yake atĩ kwĩna kanyamũ akorwo agĩikia kuo. Tũgathiĩ na mbere na kũmwendera happy birthday na all his wishes cikorwo cikĩhinga mwaka ũyũ. Tucemanie na wa next one, make sure nĩ wa subscribe na wa turn on your notification. Tucemanie na wa next video.